Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni njito Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo ngathi na mbere na gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu uri ukoretwo gitunyita mbaru na gutunyitirira mwaka-ini wa 2021 na support ira mukoretwo mugituhe kwetukira gu subscribe gushare na gu comment rimwe na guteithagiriria hindi twako tukimuria mutuke gukorwo mugituteithiriria nigetha gutigirira ati maundu mothe ni matuika ma gukorwo magikinyanira mwaka utanarikira ni twakuhoire twikwirani ati nitukenda gukorwo tugicerera family ngurani aria mena mathina nigetha tukorwo tukimateithia nigetha makorwo makiria Christmas ni tukimita adapt one family for Christmas ni tugukorwo tukiheana thiguku muthenya wa rucio o turakwiraga ni tura identify needy families andu aria matangihota kwihoteka kana matangihota gukorwo mena tumia ndigwa tumia akuru ciana iria nini nigetha tukorwo tukimahe thiguku noguo ni turabanga ati muthenya wa rucio ni tugakorwo tugithi kuri family icio cikoretwo citehotete nigetha tukorwo tukimahe thiguku na tukorwo tukimahe package ya Christmas koguo uteithio ukoretwo gituhe tuko tugithie kundu ngurani we are targeting families aria matehotete aria mena mathina ciana cia ndigwa tumia akuru na tutote kuma identify na tugakorwo tukimacera muthenya wa rucio uyo ni njira imwe ya kuga ni ati rucio ni tugakorwo tukihutia makiria ma andu 100 ri kindu tukorwo tukimahe Christmas na tukorwo tukimendithiria Christmas njega na kumahe package ya Christmas na ni njui kwetukira support yaku nikio tutote gwika maundu ma memothe na ni njui ni turathi na mbere gukorwo tukihutia ngoro ya Ngai ni tondu ino noyo njira tungihota gukorwo tukihutia andu ngurani na kuhutia ngoro ya Ngai na gukorwo tukimacenjeria miturire na aria angi makiria Christmas ona matuike a gukorwo makiria Christmas hamwe na ithui na riu ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya andu aria makoretwo magipatina hamwe na ithui na kuhena indo ciao nigetha gutigira ati wira ucio ni watuika wa gukorwo ukirutika uranyamukira riu imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu ino ni njira ya guthie kiria-ini no niyo njira ya guthie Gaturi na makinya manini kuma haha uguo niguo itura ritagwo Nyakihai kuria twathi gucerera mutumia witagwo Phyllis na kona urikane twekire rugano rwake nduko tukimahe thiguku hindi ya gwakorwo kwina Christmas na nigu tuyo twambithie gukorwo tukimacera nigetha tukorwo tukimahe Christmas nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo magikinyanira tugucokeria ngatho cia mwanya mutondu wa support iria ukoretwo gitunengereria iyo no njira imwe ya gukorwo tugisupport andu ngurani umuthi turahe andu aria akuru thiguku na no tuguthiruka andu maigana Phyllis Elena soso wa Gikandu na soso wa Bibilia acio thera tukota gukorwo tugikinya niguo tukorwo tugika nigetha gukorwo makiria Christmas na mwaka mweru uyu ni ndathimi cia Ngai tuthi na beno kwendithia Merry Christmas and a Happy New Year ni tuthi wa soso Phyllis tuthi tukamucerere thank you soso Phyllis mwega muno Karanja kora menyire mugambo wakwa neda umenyire ndukiume ngaroka kawira gacire kega atia ngoragwo uguo kandi Christmas Christmas ndo ni njega ni ukora nguhithie gacire kau gacuiri reke gaikare uguo riu ri uhoro wakwa no mwega twirigaine ri gatene na mieri kadhaa mieri ni mweri umwe acha no ndwikoretwo uri okuo wega ni ngoretwo ndi okuo maundu maku maikaire atia maundu makwa ri maikaire uguo tondu ona ndakoretwo ndeuria atiriri riu ningi ndi wau maundu makwa ni ta mahitanire ni nguku ici ni uramenya riu kanyamu karia ndaheagwo ni ciaria yacoka ciakua guku matangire maregire kugia mai ndigwita mundu wa guthondekera na nikio taranjirite ni ungirakihurire thimu itakire na namba yaku nduki na namba yakwa ndakuhurira nayo iki ndihuraga we aca ni wotahuraga ritheri ndikuhuragira ni we ni uhuragira no ningi ri nie ndionaga yaku ni tumathina turiku wina tuo tumathina turia ndina tuo nie ri nie tumathina twakwa no twandatu no tuo ngoragwo natu tondu nyumba ni ndageire mai ndinamo riu nie hatire undu ungi nie matuko makwa maria nguikara thi ri no gia kuria ndiendaga riu ni tambonyi tu twathi guku ore twathi guku tarani kiki hau thiini ndore tarani kiki ho ndierega kuinuka ne sabuni mote bogiba ne mutu wa ngano ne mucere ne cukari mane maguta
Oh nĩ mũtu. Ũngĩ nĩ ngano kana. Na wajima. Ĩndi. Wathigũkũ gũtũmanĩra mũcere na gũtũmanĩra indo ingĩ. Tizo ti njega. Nĩkĩ kĩngĩ ũkwenda gĩa thigũkũ? Kĩngĩ. Kanyama. Kanyama ga thigũkũ. Nĩkĩ kĩngĩ. We o kĩrĩa ũkuona kĩega na niĩ. Ĩni. Kĩrĩa kĩo ũkwĩra kĩega nawe. Rĩu icio ciothe nĩ njega. Tũgũkũendithĩria Christmas njega na mwaka mũrũirwo nĩ irathimo cia Mwathani. We ũkwĩra andũ arĩa makwĩroragĩra atĩa? Ngũmera atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ cũcũ Phyllis. Nĩ njugaga nĩ wega. Na nĩ ndakenire mũno. Nĩ ũndũ anake acio mokire haha. Nĩ mangenirie tondũ harĩa ndarĩ horu biũ. Anake acio nĩ arĩkũ? Anake acio nĩ Victor. Na mũndũ ũgwĩtwo Gakure. Na Karanja. Karanja nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũtũĩ nake rĩu. Acio angĩ ndimoĩ. No mangĩũkaga marĩ aingĩ. Gakure nĩ arekire ũhiki? Gakure nĩ arekire ũhiki na mũtinangĩra. Ndanagĩrwo? Ndanakwĩra? Ndandirikanirie. Ndagĩcoka akĩnjĩra ithe ndwerirwo nĩ Karanja nĩ agakũgĩra. No ndiĩ na ũru no hiki. Okay. Rĩu maũndũ maku ithe matikĩrĩ ho wega? Maũndũ makwa no mega. Nĩ wega kwĩrũmagio na kũhana atĩa? Niĩ nĩguo. No anga ũkĩrarĩire? Aca ndiĩ ndĩrararĩra. No ingĩathianga nĩ ingĩararĩra. Na niĩ ingĩagĩũka. Nawe woka o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona hĩndĩ ĩngĩ ithe ndiokire. Ĩni. Rĩu gathimũ gakwa no ũrabatara ũkanjĩraga. Gakure nĩko itarĩ. No ya ũrĩa ndĩ. Yakwa rĩu ũbatiĩ gũkorwo wĩnayo tondũ niĩ nĩ ngĩũkaga maita maingĩ na gakũrehera. Ũkahũragĩra thimũ kĩrĩa wenda ndĩkũrehagĩra. Hau nĩ hega? Hau nĩ hega. Ĩni. Rĩu ĩra andũ nĩramendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Niĩ nguga na Gĩkũyũ. Uga na Gĩthũngũ. Ndingĩhota. Karanja nĩ mũkorwo ndingĩkuona nyona. Geria ni. Karanja. Merry Christmas. Merry Christmas. And a Happy New Year. And a Happy New Year. And prosperous 2022. Mere prosperous. Mere prosperous. Mere prosperous. Geria ndũkanigio nĩ mũritũ ta gereti. Ndingĩhota kuga Karanja. Gĩcokera mbere Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. No igua nĩ ũramenya Gĩthũngũ. Nĩ ũratia ndĩrora maithori. Niĩ ndakinya thukuru. Na kinya gũthoma Gĩkũyũ nĩ njũĩ. No rĩu ndingĩona. Kĩndũ kĩrĩa warĩtuĩkĩte no atuĩkĩte mũkũrinũ. Mũkũrinũ nĩ ndatuĩkire no ndiatuĩkire mĩeri. Wakĩrutire kĩremba nĩkĩ wohetwo kĩremba? Nĩ kũigua ndaiguire gĩtananyingĩra wega. Kĩagire gũkũingĩra wega nĩkĩ? Ndũĩ. Ũndũ ũrĩa ũte mũrathimĩre ndũngĩka atĩ ndũĩ. No rĩu no kũhicũka ũngĩrahicũka nĩ ũngĩoya raini ũtũĩre ũrĩa igũrũ rĩroiga. Rĩu no ũhicũka ona ũtarĩ nakĩo. Aca. Ona ũtarĩ mũkũrinũ kana kĩrĩ. Ngai gũtirĩ mũndũ atahete kĩ irathimo ciake. Koguo Gĩkũrinũ tikĩo kĩngĩtũma. No niĩ nĩ njũĩ nĩ hoyaga Ngai. Tondũ ona ta rĩu ngũhoete mũno mũno ngĩũria rĩu Ngai no ũgũkiuma na njĩra Mwathani ndũkĩndũmĩre mũndũ. Rĩu Ngai nĩ atũma? Nĩ watũma. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ Ngai ũtũmanaga. Rĩu nĩ ũgũtũhoera tũthiĩ? Rĩu nĩ ndĩmũhoere. Tũhoere tũthiĩ. No hoere andũ arĩa othe maheanaga indo ici. Ndĩhoe tũthiĩ. Rĩu nĩ wega Ngai. Nĩ ndauga nĩ wega. Nĩ tondũ wa Karanja gũka. Na ndiuma mwagĩrĩru na rĩu nĩ ndagĩrĩra tondũ nĩ ngũrĩa thigũkũ. Nĩ ndauga nĩ wega. Ona andũ othe arĩa maheaga kanyamũ nĩ ndĩmahoyagĩra. Mũndũ wothe wahutirie itemi rĩa nyũmba ĩno ndũraga ndĩmũhoyagĩra. Mũndũ wothe warutire kĩndũ gĩake nĩ ndĩmũhoyagĩra na ngauga nĩ wega. Na nĩ hoyagĩra anake aya ngauga nĩ wega. Ona wĩra ũrĩa marutaga Mwathani ũmaheage hinya. Na ũrathima ngari iria mathiaga nacio magĩthiĩ na magĩcoka. Nĩguo nĩ njugaga nĩ wega mũno na ndĩmacokagĩria ngatho. Tondũ nĩo matũmĩte nginya ihinda ta rĩrĩ rĩakinya rĩa thigũkũ. Nĩ wega. Amen. Nĩ warĩkia.
Ndukihoere ndukijigirire mutu ukihoere onani. Nie tabu kuri no guo. Niho yanagira jigereire moko. No ndadi bariu. Ni ndakora magore gorathimena mata. Indi. Amen. Riu ri ithu tutiguikara tondu nitukwenda guthii mawira-ini. Tukuite tukwenda gucerera kiroko. Na riu tondu wina Thiguku nayo ri. Tonya mariu. No nyamba ndati. Haya mundu ngenda guikiria cucu keheane namba yaku haha uu. Nigetha mundu ngenda guikiria kanyama ri. Ni namba yaku ile toyo korogwo nayo. Haya namba ya cucu Phyllis ni 0790 46 20 52 or again 0790 46 20 52. Hiyo ni namba yake yakwa na cucu Phyllis. Nigetha ukorwo kimwikiria kindu kiria ngenda kumwikiria kana wende kumusupport kana kumuhe Thiguku nigetha maundu make mothe matuike mako magikinyania. No igwa we thina wake no gya kuria we ona gya kuria ndari na thina. Ngie na thina ungikoragwo naguo. No ndume ngwenda gukura ndukanage gya kuria ndiho. Ni ukanjiraga tondu indo twina cio no gukuhe tukuhe. Thank you so much murori wako tugucokeria ngatho ucio ni cucu Phyllis ni akena muno no guo Ngai angika kuhutia no igwa ati ndaima na kindu ima nakio egukirite kuhoya kiroko tene muno akiga Ngai undirikane na Ngai wandirikana undumire mundu no uria mundu uria Ngai atuma niwe nani na nikio tuka kumucerera na riu ngora yake ni yakena muno ndukigera Christmas njega na mwaka muru ni ndathimi cia Ngai no ni tutigukiona hindi ingi tukuonana. Thank you. No namba ni ukuhe yaku ngutiga ndekira thimu-ini yaku nigetha umionawe nigetha ngikuiraga thia. Thank you. Niona ndire thina indo cia kuria ri ta ecirie ndenyu. Hayo ngire mitu ta igana mweri umwe. Mweri umwe na mitu igana rimwe. No re mitu igana. Sasa. Mweri umwe no ndire ta mitu igana. Itano. Na kamucere. Na mucere. Nika tuwendete kuria muno. Muno. Mutu wa ngima. Na wangano. Kangano ni wendete? Ni. Ni wa gacabaci? Ngarugirwo ni mutumia uria undugagira. Ni wega. Riu ngire hatari haha toitoero. Gitoero? No kanyama toko ni guka ga kurehwo no. Ni ngugutumira na thimu. Ndagutumira na thimu ni gukinya. Ngutumire oro riu. Ori ngutumire nigetha ukorwo wina cio. Ugira mbeca ta cigana? Kangima mbeca ta cigana? Kanyama. Kanyama gakinge gakwa gakuria gatari ga Thiguku nguraga ka magana meri. No ndu ino ngigure kanena nene. Kugu gutumire cigana? Tuma magana 500. Gutumire magana 500. Nigetha ngigure ona kaboga. Haya, ngugutumira magana 500. Na nguongerere 50 ya kuruta. Niguo. Nigetha nawe ngoro yaku ikorwo njega. Witagwo Phyllis Karuri. Karuri. Miji. Miji. Mbeca icio ci thimu-ini yaku. Hena kindu kingi ukwenda? Kana wambe uri icio? Reke nyambe ndi ici tondu maguta maria makiria ri. Na igwe ni yarira thimu. Mbeca ni ciingira riu. Ni ciingira. Ni ciingira. Kaya na karia thia kundutira ri. Nige kundutira. Nigetha ngatuma na ruci. Ni sawa. Ukina Christmas njega na Thiguku njega ni no tugukionana. Thank you, bye. Na ni ndauga ni wega muno. Murathimwo. Amen. Ngai amukinyio wega. Amen. Ni wega, bye. Mwanake kuyu etagwo Kahari ndwari kana Kahari? Kahari igate nake ne gwika uhiki. Gwika. Umwethere mundu. Mundu wa gwetherwo ti mwega kaba kwethera. Ndugithe kairitu karia gegicari guku no goke na ciana ithatu. Guku. Ndekwenda mwaciana ekwenda agie ciake. Ni munini muno wa kugira ciana ciene. Ni kimwire bangu ngimutara atia? Ni ngimutare bange. Acarie kairitu na acarie muiritu mwega. Muiritu mwega hana atia? Arathi kugira kurura. Muiritu mwega hana atia? Muiritu mwega. Ndui mahitia riu andu marendanira thimu-ini. Na ndui mundu na ndui mithiire yake. Caria muiritu wa mucii. Eni. Utari wa thimu-ini. Kagui kare no gaku? Ona ndekiciarite twana turia. Haria. Ngai akurathimite muno na ngui nyingi.
Iria rĩu nĩ ngite. Ena twĩrĩ harĩa. Rwana gakiumia kamũtwe harĩa. Nĩ sawa bye. Rĩu nĩ ndauga nĩ wega mũno. Mũrathimwo na mũkinyo wega. Ngai ndagĩkũrokeria mũnyaka. Ngai nĩ manĩguo. Na nĩ mahoya makwa nĩ makinyaga. Ũhoire kĩroko? Kĩroko ndokĩra ndaikara thĩ ũrĩrĩ. Ndahoya na noguo njĩkaga hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ hoyaga mũno. Andũ mauga atĩ gũthiĩ kanitha mũno tarĩ ũkuo. Kanitha tuthiaga kwĩrorera nguo. Thiguo. Ng'ania humbĩte wega. Ng'ania ngaugire atĩa. Anga ũrĩa ũkũhunjagia ngaugire atĩa hau ndanauga. No mũndũ akĩhoera wiki ategwĩciria ũhoro atekuga ũrĩa ng'ania augire. Nĩahoyaga mahoya na magakinya. Ningĩ rĩu rĩ, we karanja rĩ, harĩa nginyĩte rĩ, niĩ nditukanagia. Ndwana ta ithuĩ. Ihana ta inyuĩ andũ anini. Niĩ mahoya makwa nĩ hoe Ngai, tondũ ndirĩ na mathabu ndĩ namo, na Ngai akamoya. Ũkĩhoyagĩre mũno. Mũno. Na ndũkanariganĩrwo. Na andũ arĩa matwĩroraga na andũ arĩa matũcapotaga. Nĩ ndĩmahoyagĩra. Othe. Gũtirĩ itahoyagĩra kinya mũthuri ũrĩa wa Rũirũ. Ciro wake na rĩu ndirĩ namba yake. Nĩngũmera makũhũrĩre. Ndirĩ namba yao na nĩguo ngenaga nĩo. Nĩ tũgũbanga maũndũ macio mothe. Nĩ mabangwo tondũ rĩrĩ, ithe ndigua ite ici nĩo barehire. Rĩu niĩ ndimenyaga, ndionaga atĩa kana. Okay, bye. Wĩ mwega. Nĩ mwega na ngĩ. Amen. Na ithuĩ rĩ tũiga tũkũrehere gathigũkũ. Rĩu ithuĩ rĩ tũiga tũkũrehere gathigũkũ gaka. Rĩu rĩ gathigũkũ ke haha. Amen. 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 No ũratũhoera. No ndĩramũhoera. Na nĩ ndokire kũmwĩra Ngai kũmũririkana. Koguo nĩ ũtũhoeire. Koguo rĩ nĩngenete ona nĩ ndĩrakena nĩ Jesũ kũnyenda. Ũmenye nĩguo rĩ akĩnyendete atĩrĩrĩ, rĩu ngĩkinyĩtie mwaka neho rĩ 150. igana na ĩtano rĩ nĩ ngũhĩtĩtie 150 rĩ na nĩ ngũhota kũmũithe tendereza. Na igũrũ rainaga nĩrahota kũina. Rĩu rĩ ithuĩ tũgũkĩte gũkũrehera gathigũkũ gaka na tũkwĩre Merry Christmas. And a Happy New Year. Ndiathomire ni. Ndathiaga thukuru ngahĩtũka. No rĩu nona nĩũrahota kuga Merry Christmas. Na rĩu nĩndĩrahota kuga atĩrĩrĩ. Nĩndĩrahota gũthoma atĩrĩrĩ. Ningĩ akĩhĩtũka. Nĩonire mũndũ warĩ mũtumumu kuma o aciarwo. Njiria hana kenda. Kuma o aciarwo. Na arutwo ake makĩmũria atĩrĩrĩ, Rafi, nĩ ũrĩkũ wehirie? Nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ ya mũciari agĩgĩciarwo mũtumumu? Nake Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana mũciari rĩ gũtirĩ wehirie.
aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai morithanio nĩ ũndũ wake ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wathĩkirie tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya ũtukũ nĩ ũgũka ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra endete kuo gũkũ thĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ agĩtua matathi kĩhingia ndakana matamake ndũcio maitho agĩcoka kĩmwe thiĩ ũgethambe karia ga Siloamu narĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ atĩrĩ gũtũmwo nao agĩthiĩ nake agĩthiĩ agĩthamba agĩũka akĩona andũ arĩa mamuonaga mbere ĩyo mũthĩni ũhoyaga thendi ngĩmwĩra atĩrĩ ithe ũyũ towe ũraikaraga thĩ akahoyaga thendi nao makĩmwĩra atĩrĩ nowe angĩ makĩmwĩra atĩrĩ akĩhingũkire maitho atĩa mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ nĩwe nĩahingirie ndaka akamaitho mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ nĩwe wekire nĩwe wakũhonokirie na nĩwe wekire gĩko gĩkĩ atĩ niĩ thomaga itakuona na wĩna mĩaka igana rĩa ithano na mĩaka rĩu tũkwenda rĩrĩ ũtũhoere nĩgetha tũhote gũthiĩ ke tũhoe Ngai witũ nĩ wega nĩ wega na nĩ wacokire ũkĩnjĩka wega ũkĩndehere wega waku ũkĩrũgama naniĩ gĩkenio nĩwe ona rĩu Ngai witũ andũ aya twamaiga moko-inĩ maku Ngai witũ magĩthiĩ kwao mĩciĩ atumia ao na ciana ciao ndagũthaitha Mwathani ũikaranagie hamwe nao nĩ kũrĩ metuaga atĩrĩrĩ matikũgũrana na nĩ ũru mũno nĩ ũndũ nĩwe woigire Ngai witũ ndagũthaitha Mwathani ũtwarane nao na ũikaranagie nao kũu mũciĩ na ngoma angĩrehe thogothogo kuo ndagũthaitha ũrũgamage nao na tũngĩgacoka kuona nao kwa maitho-rĩ ngagũcokeria ngatho na nĩ tũgagũcokeria ngatho tũrĩ hamwe nĩ wega nĩ kũmona na gũcokia mahoya makwa atĩrĩrĩ arĩa ũkwenda njonane nao ũmũthĩ-rĩ ndagũthaitha ũnyonanie nao na wamarehe rĩu nĩ ndakũhoya ũgĩtwarane nao-ĩ na ũikaranagie nao-ĩ no mahonokie wega-ĩ no maikarage na ũhonokio ũcio-ĩ na niĩ ũikaragie na ũhonokio ũcio na arĩa angĩ na ũke gũkũ kwa gwitũ na ũtũninĩre watho wa caitani gĩtũheage hinya ithuothe twanagĩrie na thimũ rĩrĩa tũtarĩ nao rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ amen thank you nĩ twakena mũno na ũkĩgĩa na thigũkũ njega no tũgũkĩonana tũkĩaranĩrie no tũkwaranĩria na thimũ thimũ yaku-rĩ nĩ ngũhũragĩra we yakwa wĩ nayo nĩ ũhũragĩra ĩni wĩ nayo ĩni na kaĩ nĩ ngena nĩ ndakena nĩ wega nĩ ndakena rĩu nĩ ngũhũna ona ndahũna na nĩ ndakena na nĩ ndakena nĩ wega rĩu ithuĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu twĩka ũguo-ĩ nĩ tũhetwo rũgama ithuĩ-rĩ tũnyitirwo geni biũ gũkũ na tũroka twĩna ihenya kandi gũtwara mbica Yes. Kejere my friend.
Ukihana atia general. Yes, so wa Gikandu. Yes, tigo gitwira ngugituagira ndurakiona uria ngihana wega. Kai uma ko. Gutwira hi beautiful am I. How do I look like? You look like a small girl. You mean it? Yes, you have a good heart. Mutuba. Uokota kule watu. Kaka nega tu kaka. Abron. Abron yawira. Ateka kia dimu ha daikia yagwa. Eu daikia ha. Aikia ko. Ina hagi. Uruga ma ukurehera gathigu ko kana ndakwiri. Ukihana atia munene wako. Eke no. Atia kwiri gathigu. Ne mane wajereire. Ogakua de babu. Uka. Ake moi. Auka nega na riri. Nike akini na riri. Ayo nyame gatene kuria. Igete ando tukiri. Rora ta hena ki hau. Ndiraka ndame gatioro ri. Tatiga imon. Kaya na metia ngano. Ini. Kinya sukari. Atwanyu adubia. Kinya ngano. Kinya ngima na lagu. Nyona mucere. Yo. Kene weku. Ngoge weho mucere ngugwa karanja. Ni ndakenera Ngai. Package ya Thiguku ni njega. I'm very happy today now because of you. Why not go home and take tea? We are not going to take tea. Why not? Because some of us we are in a hurry. Where are you going? Do you accept it? Thanks a lot. May God bless you, all of you. Yeah. Na arĩa mata supportaga. Na all those who don't support, they must support for me. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na no guthie na mbere kuheo Thiguku. You tukumete Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Nigetha na mbere muthenya wa 25 ri. Riu hau wina kamutu, ngera kuruga kamutu, ngera kuruga kamucere. Ugera kuruga kamucere, ugera kuruga ki? Karuga tu divai. Mwaka mweru. Mwaka mweru ndombe woe ici. Nyambe tie ici. Mwaka mweru rehe ingi. Ndui hora Ngai. Ngai ni akaruta wira wake. Kire na uru. Nie ndio kuo. Ukira mafansi maitu atia. Mwanake hau torona ri. Riu ni muhotereri. Okay, nitugubanga ni atia. Ugwira te mafansi ma. Mafansi makwa ngumera ni wega. Mundu wothe uraigua tha ni undu wa cucu wa Gikandu. Christmas ni yakinya ni mwakiona ngugi ni atehere kamutu. Uria ngio kwigua no he cucu wa Gikandu kamutu ti murigereria na ti kuhoya ndirahoya ni kwaria tondu mundu utariri ndari na ndungiuga ni uri na ndungikita muthini tondu ngiita muthini ri Ngai muhuri uhuragwo gagituika muthini koguo nie ndi mutongu ni undu wa andu aria marandeithia diaspora medias mundu wothe ta ngugi wa karanja urahe Gathiguku ta gaka no ngiugwiciria kuhe no ngiugukira andehere nie inyuothe no ndimugiceire Merry Christmas and a Happy New Year 2022. Yeah. Thank you so much. We are so privileged to have you and we thank God for you. Haya, thank you. Tugagucokeria. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ici no maundu maria twikaga nigetha gutigirira ati cucu wa Gikandu ni akena. Riu mukenu ona nyuma gutwira ri kwamba guikara thi. Kimainira Christmas. Tatikiine nawe. Merry Christmas to you. Merry Christmas all of you. Merry Christmas to you. Happy I am me now. Happy I am me now. Me I am very happy because it's Christmas. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you all and a Happy New Year. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya we mwiroreri witu. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa support iyo. Thank you. Wethi ukarime na ithuĩ. Ndurama ko kihutia ndi na giko. Wethi ukarime na ithuĩ tucoke gwitu. Thank you na murathi. Bye. Thank you ndugithie. Thie riu ni twagutikiria. Mukwandu agituika nduki. Nako kanyite wega. Kejigirire haho. Ini. Kakuwe oguo. Kuo oguo thiite. Kuo oguo ri. Oguo. Bye. Thank you. Ucio cucu wa Gikandu ni atie. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you. Bye.
Thank you so much. Asante sana. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. We mwirori witu uthite na mbere ukorwo kirugama hamwe na ithwi. Ma ni maundu maria tukorwo tugikwira ni ati ndurabata gukorwo tugicera kundu ngurani nigetha tukorwo tugiteithia andu aria matehotete. Na mau nimo maundu maria tuhotete gukorwo tugika. Hau niho twakinyia muthenya umuthi, muthenya wa rucio no tugathi gwetha cucu Elena na andu aria angi ngurani. Nikio tukwire ni ati muthenya wa rucio we are targeting more than 100 family. Twakorwo tukihe Thiguku nigetha at least we okay enjoy Thiguku na aria angi makorwo makienjoy Thiguku nigetha tuhote gukorwo tugika maundu maria mothe tukuhotithio. Ona yo tahotete gukorwo kirugama hamwe na ithwi, we still have an opportunity because this is first edition, not the edition ya keri nigetha tukorwo tukithia andu mwaka mweru. Nikio hingo citu turakwira thina mbere kwa nina ngogo wa karanja kwetukira 0710 281 552 0710 281 552. Ayiko hena mutu ungituhe, ayiko hena kindu ungituhe, mutu, sukari, maguta, kindu ciothe ungituhe nigetha tukorwo tukiheana thina mbere ukorwo kijeri nigetha tukorwo tukiheana indo icio kundu ngurani tuhutie indo icio matari nigetha nake Ngai tuike ukorwo akimarathima na akimeka wega ni tondu uguo niguo tuthite na mbere ukorwo tugika. Koguo ni twambiririe na tuguthi tugikaga uguo nigetha ukorwo ni twahutia meo mingi na tukorwo tugicenjia andu ingi o ta uria kwahoteteka. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. Ningi no turakurikania wainuka gicagi oe othie thimu-ini cia arata aku subscribe na bethi arata angi tu subscribe nigetha tukorwo tukiingiha nigetha tukorwo tukihutia andu ingi o ta uria kwahoteteka. Umuthi niho tugukinya twagucokeria ngatho cia mwanya. Ngai akurathime na gwike wega, Ngai agwike wega, Ngai agutungatire no thina mbe ukorwo githerema handu-ini ha muhuri mbica witagwo Charles Kahari. Ngai akurathime. Merry Christmas and a happy new year. God bless you. Thank you.